Thaicũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa July. Happy new month, rogĩa na mweri mwerũ mwega wa kĩrathimo na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩkani marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 habeas corpus. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũyũ nĩ watho ũrĩa ũrutagwo nĩ igoti na watho ũyũ ugaga mwĩrĩ kana mũndũ aneanwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ aroneka nĩ anyitĩtwo nĩ thirikari no mũndũ ũyũ ndaraneanwo ndarakinyio igoti-inĩ mwĩrĩ wake ndũramenyekana kana mũndũ ũyũ akĩrĩ o muoyo kana nĩ akuĩte. Igoti rĩrutaga watho ũyũ wa kuga mũndũ ũyũ aneanwo arĩ mũkuũ kana akĩrĩ muoyo. Nĩ kwĩ bamĩrĩ ĩtengerete igoti-inĩ gũgĩkorwo makiuga mũndũ ũyũ nĩ anyitirwo mĩgwate na kũmendera anyitirwo mĩgwate mathiũrũrũkĩte kũndũ guothe makĩmwetha matimuonete. Rĩu igoti rĩraruta order ĩno kũrĩ Inspector General wa bũrũri arerirwo aneane mũndũ ũyũ e muoyo kana akĩrĩ mũkuũ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rogue officials to pay for abuses. Ngathĩti rĩratarĩria abithaa aganu abithaa aregenyu kwa thirikari nĩo marĩkuaga mũrigo wa marĩhi hĩndĩ ĩrĩa makorwo magĩka maũndũ ta maya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũnina impunity ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Tũkoretwo tũkĩona borithi magĩka maũndũ me magigi gũtharĩkĩra andũ na rĩngĩ kũraga andũ, no rĩu ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũndũ ũyũ. Neno nĩ order nayo ĩrarutĩtwo igoti-inĩ atĩ abithaa mwaganu abithaa mũregenyũku ona nĩ kuga ona mũborithi ũrĩa ũngĩoneka ndahũthĩrĩire kĩhoto na kana ndarũmĩrĩire watho akĩgera mũndũ ngero, acio nĩo marĩkua mũrigo ũcio mbere. Mũrigo ũyũ maraikagĩria arĩhi a bũrũri wa Kenya a igoti. Ũkaigua atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ arĩhwo mbeca nĩ ũndũ wa waganu wa gĩthirikari ũcio nĩ mũrigo ũrakuagwo nĩ thirikari, no we wĩ abithaa ũrĩkuithagio mũrigo ũyũ wĩ mũndũ kĩũmbe. Rũgano rũu nĩ rũratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩrauga fresh abductions cast a shadow over Ruto's presidency. Ngathĩti ĩno ĩrauga maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ mathiĩte na mbere na kwehĩrĩria na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkana nĩ gĩkĩrĩte thirikari na wathani wa President William Ruto maroro. Maũndũ maya President akĩingĩra oigĩte matigekĩka, no rĩu maũndũ maya nĩ macokete na magacoka na njĩra nene. Maũndũ maya nĩ kuoneka maroneka makĩhĩrĩria thaa ici ũguo kwĩna andũ marakaya tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitirwo mĩgwate andũ acio matirĩ monekana. Maũndũ macio mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu igoti inene nĩ rĩathĩte Inspector General wa borithi aneane ũmwe wa andũ arĩa manyitirwo mĩgwate na akerwo amũrute e muoyo kana ona agĩkuĩte. Ũhoro wa ũnyitani wa mĩgwate nĩ ũcokete na njĩra nene mũno na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩramakia andũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na arĩa manyitĩtwo mĩgwate nao magacoka kũrekererio nĩ moimĩrĩte gũkorwo magĩtarĩria ũhoro wa mĩnyamarĩko mĩũru na ũnyamũ mũnene ũrĩa makoretwo magĩtũngio. Aya nĩ andũ magereirio ngero nene mũno na nĩ iratarĩrio imwe nĩ ngathĩti ĩno. Andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate othe nĩ maratarĩrio ũrĩa makoretwo makĩhithũkĩrwo barabara-inĩ, angĩ makarutwo mawĩra-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Othe nĩ maroiga makoretwo magĩkĩrwo ngari-inĩ ona angĩ magekĩrwo ngari-inĩ itarĩ na namba magatwarwo nyũmba cia thiri mohetwo maitho na magacoka magekĩrwo mabengo magacoka magekwo maũndũ ma ũnyamũ. Na rĩu tũrĩ o hau ng'ano iria itũire iheanagwo nĩ abithaa gĩthirikari iria ikoragwo ihana tarĩ ng'ano cia marimũ nĩ icokete. Mara borithi makoiga matiũĩ nĩ andũ arĩkũ maranyitana mĩgwate. Nĩ borithi maroigaga ũguo matiũĩ ũhoro ũyũ wa ũnyitani wa mĩgwate, matiũĩ nĩ ũranyitana mĩgwate, na angĩkorwo wĩna ũira magakwĩra no ũthiĩ ũhũre riboti ĩno borithi ĩrĩa hakuhĩ nawe. Mara ningĩ magacoka magoka magatwĩra ona andũ amwe ti mũndũ manyitĩte mĩgwate, andũ aya atĩ nĩ kwĩhitha mehithĩte. Ici nĩ ng'ano tũtũire twĩragwo tene na ng'ano ici nĩ icokete, no cio tũrathiĩ na mbere na kũheo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ gũtiũĩkaine nĩ aya maranyitana mĩgwate. Tũkerwo ona andũ amwe ti kũnyitwo manyitĩtwo mĩgwate nĩ kwĩhitha mehithĩte. Ng'ano ihana tarĩ iria tweragwo cia marimũ. Na reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kĩmako kĩa ũnyamũ na ũkora wa wĩkinaĩ maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate maũndũ maya nĩ macokete. No na kĩmako gĩkĩ gĩkĩrĩ o kuo na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na gwĩkĩra andũ aingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya hahũ. Bamĩrĩ ĩmwe nayo nĩ gũcakaya ĩracakaya mwana wao ũrarathirwo hĩndĩ ĩno kũrakorirwo na mĩrũrũngano mĩerũ. Ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩratabanĩtio ya kuga andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate makorwo makĩrekererio. Na kũratuĩka ũyũ nĩ mũrũrũngani ũrarathirwo barabara-inĩ ya Outer Ring Road gũkũ Nairobi, na rĩu nĩ kũmenyekete atĩ mũndũ ũrahũrĩrwo rithathi na aracoka gũkua nĩ mũhũri wa biacara na akoragwo akĩhũrĩra biacara yake kĩa maiko. Ararathirwo mũtwe na aracokire gũkua hau. Andũ angĩ erĩ onao nĩ marathĩtwo na ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ andũ me hatĩka-inĩ, nĩ andũ me handũ horu mũno. Ũmwe arathirwo gĩthũri, kũratuĩka ũyũ nĩ mũndũ wĩ hatĩka-inĩ thibitarĩ na ũngĩ nake arathirwo guoko. Na ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrutĩtwo nĩ Wanjirũ wa Njĩra, nĩ mũhũranĩri wa ihoto cia mũndũ kũrĩa mwena wa Mathare. Maroigaga atĩ
kana ndeto igati andu atatu aya manyitirwo migwate makorwo makirekererio nikio andu mararurunganaga maroiga ni kuri andu atatu manyititwo migwate na mabati gukorwo makirekererio na nikio andu aya marahurirwo rithathi ni undu wa kumira barabara-ini makiuga maundu ma unyitani wa migwate ni mehereirie na aria manyititwo migwate ni mabati gukorwo makirekererio. Ndeto ni iroiga ati andu aya manyitirwo migwate ihinda-ini ria utiganu wa thikũ ithatu o mundu anyitagwo migwate rita riake na anyitagwo migwate ni andu monekaga wega ni abithaa a borithi. Andu aya ni mathirwo nao na kuma hindi ria manyitirwo migwate matire monekana kuma manyitwo migwate ona gutire mundu we kuria mari gutire mundu we kana memuoyo kana ni mareketie gukigerwo ngerota ya gikuo na family cia andu aya ne gukaya irakaya kahinda-ini gaka makiririra ciana ciao iria matoi kuria iri. Aya ni andu makoretwo na kiha magithiururuka kuma borithi imwe nginya iria ingi. Aya ni andu makinyete handu magathie thibitari makaingira nginya mochari no guku guothe matikoretwo makiona ciana ciao na ihinda oro riu ni maitikite guikia mathaithana makuga ciana ciao irekererio na angiko ni kunyitwo inyititwo na he mahitia mabatie gukorwo magitwarwo igoti-ini. Uguo niguo watho wa bururi wa Kenya ugite ati angikorwo ni wanyitwo na hena mahitia mabatie gukorwo me mathitango batie gukorwo gitwarwo igoti-ini ti kuigwo kundu gutwaikaine. Thiko yake iri kure mwena wa Mathare andu mene mathugutani maroimirite barabara-ini gukorwo magitabania maandamano na maya ni maandamano makuga andu aya manyititwo migwate marekererio. Nikio andu aya maroimirite mena marakarera makahinga barabara ya Outering na makahinga barabara ya Juja Road na hindi ino niguo andu aya manocikire maroka marahurwo marithathi ni borithi na niguo ndatariria family imwe na gicakayo tondu mundu ararathirwo mutwe na aracoka gukua hau muthenya wa ira. Ndeto ino ni iragicokete guthie kuria igoti-ini na Inspector General wa borithi wetagwo Douglas Kanja ni aracokire arathwo aneane umwe wa aria manyititwo migwate mundu wetagwo Abdulaziz Moru na arerirwo ni igoti aneane mundu uyu ari muoyo ona kana akiri mukuo na ino niyo yetagwo habeas corpus na kana Kanja angikorwo gwika uguo arathwo ni igoti agitaririe oige mundu uyu kuria akiri koguo arerirwo aneane mundu uyu amuneane muoyo kana ari muku kana athie wega ataririe kuria mundu uyu akiri. Moru gutwikaga aria mamunyitire migwate ni monekaga wega ni abithaa a borithi na agitwo makiria ma kiumia kimwe riu. Family ya Abdulaziz Moru niyo irathiite igoti-ini guthaithana ati mundu wao ni abatie gukorwo akireanwo igoti-ini na magicoka maragithikiririo ni igoti na guku ni kundu marugamirirwo igoti-ini ni MP wetagwo Babu Owino. Ndeto ni iroiga ati mundu uyu ndagweta wetagwo Abdulaziz Moru anyitirwo migwate kuri June 23 kindu ta thaa imwe na nuthu cia utuku anyitirwo akiinuka gwake kuria anyitirwo Juja Farm akiinuka na kuratwika ungi nake munyite migwate ni mwanake uretwo Maxwell Kiarie. Uyu nake anyitirwo migwate ananyitirwo migwate kuri mwena wa Mwihoko Githurai Kiambu County kuri June 20 na anyitirwo akiinuka kwao ni kuri mwena wa Mathare. Nyina wake wetagwo Beatrice Wanjira aroiga ati ndari akomona ndahotete gukorwo akihota kuria irio igakinyanda kuma hindi mwana wake anyitirwo migwate riu ni thikũ 10 ithirite na matiramenya mundu wao kuria akiri. Ni aroiga uria mathiururukite kundu guothe magietha mwana wao na matiramuona na agacoka agatariria kimako giake tondu ndoi mwana wake kana ni ngero akigeretwo. Andu a Mathare ngathĩtio ni ratariria ni moye andu aya wega na nikio maroimirite barabara-ini mena matuko ya kuga andu aya ni mabatie gukorwo makirekererio. Kiarie ni arerwo ati ni mo youth leader na ni mundu mwirutiri ni akoragwo akiheana maundu-ini mothe ma muingi. Uyu nake uretwo Abdulaziz Moru na akiarerwo ni mundu mutana na mundu utuire wira-ini wa muingi miaka mingi kuria mwena wa Mathare. No borithi riu ni maroiga ati ni mundu makoretwo mamurikite kwa ihinda. DCI mwaka wa 2024 o kihinda kiria Gen Z marahukite na njira nene ni macabithitie mbica ya mundu uyu wetagwo Moru hindi io ni moigite uyu ni atunyite ona kana akaiya mucinga wa muborithi. Koguo ni maroiga ati uyu ni mundu maramurikaga no ririkane no kurathie na mbere na kwirwo ati borithi matiramenya maundu maya ma unyitani wa migwate ihinda-ini o riu. Thirikari ni ironeka igithii na mbere na kuga ndi uyu horo uyu wa unyitani wa migwate PS wa Intire wetagwo Raymond Omoro ona ni aroiga ati borithi tio mangikorwo makiruta wira wa unyitani wa migwate. Koguo ni arageria kuga ati borithi mararuta wira uyu na akoiga aria mena wira wa ndeto ino mabatie gukorwo makiruta wira nigetha uthuthuria ukorwo gitabanio. Ona Omoro ni aroiga uhoro wa unyitani wa migwate ati ni wathirire uyu ni uhoro wa thirikari-ini ya kabere na maundu maya mothe ni macokire guthira na turi hau. Ndeto cia unyamu na ngero nene iria andu aria manyititwo migwate na maruo maria makoretwo makigererio ici ni ndeto ciambiriirie kumbuka wega tondu andu amwe manyititwo migwate na magacoka kurekererio amwe ni marahota kwiyaria ona gutwika amwe ni undu wa kimako na ruo ruria magereirio aya amwe matire mahota kwaria no amwe ni makiambiriirie kwaria. Kwina pattern
na nä pattern imwe roneka ĩgĩcokera ya andũ makanyitwo mĩgwate na nĩkĩo ona kũroneka maya nĩ maũndũ maratabanio nĩ gĩkundi gĩthomeire gwĩka maũndũ maya. Pattern ĩratuonia gĩkĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩraruta wĩra ũyũ wothe, koguo andũ maranyitwo mĩgwate na njĩra ĩrathiĩ kũringana, na nĩkĩo kũroneka wĩra ũyũ ũratabanio nĩ gĩkundi kĩmwe, na aya nĩ andũ maroneka mena ujuzi wa kũruta wĩra ũyũ. Andũ arĩa othe manyitĩtwo mĩgwate na magacoka kũrekererio othe nĩ maroiga makoragwo magĩikio nyũmba hehu, nyũmba ĩna heho mũno, na ũgaikio kĩnyũmba wĩ wiki biũ, gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũrona kana mũndũ ũrahota kwaria nake, no kaigwo gũtarĩ kana ũtarĩ waria na mũndũ kahinda gothe karĩa ũgũgĩkorwo wĩigĩtwo wĩ mĩgwate, na kũratuĩka ona mũndũ nduonaga, na gaka nĩ kaũndũ gagĩkoragwo gega gũgũthongomania meciria. Othe arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ maroiga atĩ matwaragwo nyũmba ĩrĩ kũndũ mũtitũ-inĩ, tondũ ona amwe nĩ makoretwo makĩaria makoiga atĩ hĩndĩ ĩyo maigĩtwo me mĩgwate nĩ maiguaga nyamũ ta hiti kĩgamba, na nĩkĩo makoragwo makĩmenya maigĩtwo nyũmba ĩrĩ kũndũ mũtitũ-inĩ, na maita maingĩ kũratuĩka ĩno nyũmba ona wĩkĩtio kuo thĩinĩ ũkoragwo wohetwo mabengo, koguo na waikio kĩnyũmba gĩkĩ kĩhana therũ, kana waikio kanyũmba gaka kahana therũ, ti atĩ ũgũikio ũkorwo moko ũrekereirio wĩikagio, no mohe moko, no wohetwo mabengo. Nyũmba ĩno nĩ kũratuĩka na hii nĩ tuge ona ti nyũmba ĩmwe, koguo no tuge nyũmba ici nyingĩ kũratuĩka ici andũ mahithagwo irĩ kũndũ gũtarĩ na andũ, na andũ arĩa manahota gũcũthia ona nĩ moigaga wacũthĩrĩria nduonaga dalili ona ĩmwe ya mũndũ, koguo ici nĩ nyũmba ci kũndũ keheri-inĩ, kũndũ gũtakoragwo na mĩhang'o o yothe ya andũ a kawaida, ũgatigwo gũkũ wĩ nyiki, na kũratuĩka ona rĩngĩ ũgagĩkorwo wĩigĩtwo nduma-inĩ nene mũno. Irio andũ othe arĩa manyitĩtwo mĩgwate maroiga atĩ matiheagwo irio, maheagwo o tũirio tũnini tu twa kũmaiga muoyo, na maita maingĩ maroiga atĩ maheagwo maboga matherũkĩtio oro ũguo, gĩkĩ no kĩo tu maheagwo, na maheagwo rita rĩmwe mũthenya. Gũtirĩ mĩrengeti, gũtirĩ gĩkondoro, wĩigagwo thimiti-inĩ hehu ũru mũno, na nĩkĩo andũ aingĩ ona marĩkia kũnyitwo mĩgwate, marĩkia kũrekererio, andũ aya moimaga mena mathĩna, ona angĩ magagĩkorwo mena mathĩna ma mwĩrĩ ma gũtũra, na toguo wiki o ihinda kwa ihinda anyitani aya mĩgwate kũratuĩka nĩ maingĩraga kũhama andũ aya mahingĩrĩte, o makĩmoragia ciũria, na makoragwo makĩmoria ciũria no matũmĩte gũkorwo magĩkahita maũndũ ma maandamano na maũndũ marĩa mangĩ, na ici ti ciũria ũrorio na njĩra ya thayũ, nĩ ciũria ũrorio ũkĩhũragwo. Ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ andũ arĩa makoretwo manyitĩtwo mĩgwate mahũragwo na thimbũ cia mĩbira. Ici nĩ njũgũma cia raba ithondeketwo na ũtaramu wa gũkũgũtha wega nĩgetha wĩigue ruo ruothe rũrĩa ũkũigua no ndũkunĩka ihĩndĩ. Gũtirĩ mĩkora ya kawaida ĩhũthagĩra rubber buttons o tiga honge cia ũgitĩri, na ici nĩ njũgũma ta iria ikoragwo ikĩhũthĩka kũndũ ta kĩũmũ mũno cia gũkũiguithia ruo no itigũkinya handũ ha gũkuna ihĩndĩ. Ũguo andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ mahũragwo na kĩndũ ta gĩkĩ, na moima ona wamarora ndũkuona mũndũ ũyũ tena thĩna wa mwĩrĩ, no mũndũ na kũu thĩinĩ wa mwĩrĩ mũndũ yaihũire nguraro. Koguo aya nĩ andũ makoragwo makĩgererio ngero ta ĩno, ũkahũrwo na njũgũma ta ici, ũkahihinya rĩrĩa rĩtagwo rĩa imondora, ũkamondorwo wega biũ, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ruo rũnene mũno. No nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ na kũratuĩka nĩ mũndũ ũnyitagwo akaigwo tarĩ mũndũ wambĩtwo, magũrũ mataganĩtio, mbegũ-inĩ ciake cia ũndũrũme akacoka akohwo rũrigi, kana hihi akohwo waya, na rũrigi rũrũ kana waya yohwo mbegũ ici ciake cia ũndũrũme ikahocio mahiga kana mũthanga kana ndoo iyũrĩte maĩ, ũgatigwo guo, na ngathĩti ĩno roiga gũtirĩ ruo rũkoragwo rũnene ta rũrũ. Ataramu nĩ maroiga ruo rũrũ nĩ ruo rũkĩrĩte rwa gũthecwo na kahiũ, na rũrũ nĩ ruo rũkoragwo rũkĩihũra mwĩrĩ wothe, na mwĩrĩ ũgathiĩ into kĩrĩa gĩtagwo shock, mwĩrĩ ũgagĩkorwo nĩ wagĩa ruo ũtangĩhota gwĩtiria. Andũ kũratuĩka mahinyagwo ciĩga ici cia ũciari, magakinya handũ ha gũtahĩka, na angĩ magakinya handũ ha kũringĩka. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtagwo vasovagal syncope, na hakiri nĩ gũkinya ikinyaga handũ itangĩhota gũkorwo ikĩamũkĩra ruo rũngĩ, hakiri ikahinga ũrĩa wonaga kambiuta yahingwo, hakiri igakinya handũ ha kũhinga biũ nĩ ũndũ wa ruo gũkorwo rũnenehete mũno. Mũndũ akinyaga handũ blood pressure ĩgathiĩ thĩ, na ngoro ĩkahũra ĩnyihĩtie mahũra, ngoro ĩkahũra ta ĩrathiĩ kũrũgama. Ataramu nĩ moigaga ruo rwa mũndũ rũme kũhihinywo mbegũ cia ũciari nĩ ruo rũmwe rũnene mũno, ona gũtirĩ maruo maingĩ mangĩũka kũigananio na ruo ta rũrũ. Ruo rũrĩa rũngĩringithanio na ruo ta rũrũ kũratuĩka nĩ ta ruo hihi ta rwa kũhĩa nĩ mwaki. Kũratuĩka kamũhuko gaka ka mbegũ cia ũndũrũme gakoragwo na ũingĩ wa pain receptors kana tũciĩte nerves iria ikoragwo igĩkua ruo, na nĩkĩo rũrũ ti ruo rwa kawaida. Andũ arĩa mageragĩrio ruo ta rũrũ nĩ andũ macokaga gũka kana kumĩra mathũkanĩte biũ. Mbere hakiri ciao itiricokaga nomo, mbegũ icio cia hihinywo ũguo kũratuĩka nĩ igĩaga na kĩrĩa gĩtagwo testicular atrophy, kana thakame gũkorwo handũ hau ndĩceraga wega, na mbegũ ici igacoka gũkua biũ, ikahoha ikanyiha biũ nĩ ũndũ wa wagi wa thakame, na kuma hau mũndũ ũyũ agacoka kũgĩa na wonje wa gũtũra. Kuma haha mũndũ ũyũ nĩ gũthatathataga ĩrĩa ĩtagwo permanent infertility, na ũrũme wake wothe ũgathira tondũ mwĩrĩ nĩ ũremagwo biũ nĩ gũthondeka hormone ĩtagwo testosterone. Nĩ ũndũ wa ruo rũnene rũrĩa
andu aria manyitwo migwate makoragwo makigekererio ne nginyagia hindi iria moima andu ani makoragwo makiona oruo taru nikio rona andu aingi hindi iria ona moima mareketio kuma migwate ona ugithie kumahutia ona ihutia ria kawaida ringi urenda kumunyita kiande andu ani makoragwo makihahuka na makaruga kirugo kiria gia guthituka hakiri ha ni guthongoma na ikoragwo ithongomanite na ihutia o riothe hakiri igucokagia oruo-ini ruria wagereirio na ruo hakiri aremetwo ni kumiriria nikio rona andu aya manyitwo migwate ona wathie kumuhutia mundu ucio ni kuruga ora araruga no ngatheti no rega ona borithi magithia na mbere na gukana makiugaga ati tio maranyitana migwate na matiwe ni ari ko maranyitana migwate ndomereni rega ati komanda iria nene ya borithi ni omega tagate-ini ka unyamu uyu wothe na ati kwina gikundi githondeke special gia kuruta wira uyu wa unyamu reke ndithi hanini ni nguka nigetha thii na mbere na rugano ru no murimi ndatithia nigetha ngutaririe wega wa kuhuthira irio cia Nice Choice Animal Feeds irio thondeketwo ni ataramu kuma gwa kambuni ya Nice Mwea wenda moimirira mega wenda mahiu mena afya mahiu matekurwara huthira irio ya ciagirire na irio ici ni ciumbukite ati ni irio cia Nice Choice Animal Feeds athondeki a irio ici ni ndegane kambuni ya Nice Mwea mathondekete irio ici na utaramu wothe gutigirira ati mahiu maku ni mekugia na ugima mwega wa mwiri ng'ombe irute iria ngurwe ciekire uritu wega na nguku irekie matumbi wega koguo thiriti ingi thiri ya guthondeka faida na thiri ya mahiu mena afya ni irio cia Nice Choice Animal Feeds wathie nduka-ini ndugetekire kuhingisho ete irio cia Nice Choice Animal Feeds aya no makureheire mutu wa ngima na wa ngano mutu wa gikiro kia iguru witagwo wa Nice Extra Premium we wendete mucere wa Pishori Original wathie supermarket ugure mucere wa Nice Pure Pishori na we uretha handu ungithie gwika mucemanio wa kambuni kana gikundi kianyu uretha handu ungihuruka wega we wi thabari-ini na nwakinya haria mwena wa Mwea igira haria Nice Digital City hena kinyoro kia maguta hena supermarket na mukawa kundu ungiria irio irugitwo ni ataramu. Mom, I want the strong one. No, I want the one that flies. I'm taking the super speed one. Breakfast just got super! Introducing Zesta Superhero Jams. Now in fun 100 grams and 200 gram packs. What? Every pack comes with guaranteed airtime or data? So kids get their heroes and you get rewarded too. Zesta Super Breakfast! Hello. We mwena uriko Wanjiru? Ndi mwena wa Turasha. Ndirakuhurira kuma Kameme kayo ka muingi. Okay. Ni mwenjerere. Ehe. Tondu we ndona no wakua kariri na gati. na gati. Uraigirire mbeca cigana? Ndaigirire ciringi 49. 49. 49 bob. Na urona indo cia ngiri for 20 hash. Ndirarora kiria kingiite. Ndiraririkana ni kariri na gati. Yes. Ni. Icio ni njaga. Riu ni ugakoma ukahuruka ukaruga gati-ini. Riu ndiroria kungitukite. Soko Fasta no iratamba kuu ni njui. Pio ngumitambia biu. Yes, umere ni *420 hash. Exactly. Very nice. He nie ngutinda ndi mundu mukenu. Sawa muthenya mwega. Kameme kau muingi tugithathaura magatheti aya gicokereria korora maria me gatheti-ini na ngiuka ni gukorwo ngikwira uhoro wa kambuni ya wendia wa migunda kambuni ino itagwo Peak Ridge Real Estate aya ni andu marakwenderia migunda na magakwenderia kundu guothe kwega me maundu mana maria makoragwo makiuga ni guarantee wa mbere marakwenderia broti cia handu hega wa keri marihi mao ni mabacire na matikoragwo na hidden cost wa gatatu ni makoragwo magikuhe guarantee ati wagura mugunda nao megwikorwo magikunengereria title thutha wa thiku 30 maundu macio na mangi maingi ni nguka gutariria no namba ya thimu ya kambuni ino ni 0700 nakajokere namba ni 0709000610 gicoka gatheti-ini ino ya The Standard oiga borithi ona magithia na mbere na gukana makiugaga ati tio maranyitana migwate domain iro ati komanda iria nene ya borithi ni omega tagati-ini ka unyamu uyu wothe urathie na mbere ona ni kuratuika ati kwina gikundi githondeke special gia kuruta waganu uyu wothe ndatariria giki ni gikundi kiria kiraruta wira uyu na kuratuika ni gikundi kando koguo ni gikundi gikando na mutaratara wa kawaida wa borithi na kuratuika na gikundi giki kiraruta wira nja wa mitaratara ya kawaida ya borithi no ndeto ni iroiga ati andu amwe maranyitwo migwate maranyitwo ni borithi ya kawaida na nikio raigwa andu makiuga mundu uyu ni kurecirio anyititwo gi kawaida no kuracoka kumenyeka ndu ndanyitwo gi kawaida tondu wanyitwo ni borithi a kawaida no wanyitwo kuratuika handu ha gutwarwo borithi uracoka ukanira no kuri gikundi giki gia ciana ngina inyamarania nigetha magwike magigi macio mothe mamwe ndiratariria pattern
o toria tukugite ni imwe mundu akahithukirwo nginya hindi ria mundu muingi-ini ukona ni ahithukirwo ni anyitwo mundu agacoka akahithwo thiku kadhaa gutoekaine kuria mundu uyu ari mundu agacoka akagererio ruo ruru ruothe rwa unyamuru datariria agacoka agathia gateo barabara-ini ahana ta mundu urakua kana mundu ona agathia gateo thibitari na mundu ucio wacoka kumurora mundu uyu ona akinyite handu ahana ta erigitwo mundu taramenya ona utaramenya ku arora andu daramamenya ona andu atoiria oi mundu tari chama gatheti ni ratariria niguo areke Lichama nyitirwe migwate June 25 thutha wa guthie maandamano ma kiririkano kia Gen Zs aya ni Gen Zs aria magerirwo ngero taisi mwaka wa 2024 kwari na kiririkano ta giki muthenya wa Thursday kiumia githiru thutha wa thiko ithatu mundu aracokire arakorwo thibitari nene ya Kenyatta mundu muru muno mundu mwihire ona mundu tarahotaga kwaria mwaria wa borithi witagwo Mucirinyaga orio ni ngatheti eno aroigire gutire gikundi ta giki gia borithi na aracoka aroiga borithi ni atheru biu matingiruta waganu toyu ona ni aroigire ndoi uhoro wa borithi aya nene kuratuika nio maratongoria gikundi kia mwanya giki gia cianangi aria manyititwo makagerwo ngero ici ciothe kuratuika aria mareketio ni maroiga ati manyitagwo makohwo maitho ati ona ne makoragwo mohetwo moko maita maingi moko mohagwo macoketio na thutha na ati mundu acokaga akaigwo karumu gake ari o wiki atekuona kana kuigwa kindu oro na kihi no ukorwo kigwa nyamu no ndiraigwa mundu ungi rumu ici kuratuika ikoragwo ire rumu cigitwo ciri utheri itari oro na kigo tiri gikondoro gutiri murengeti heho itari ya kawaida ugacoka irio ni ndoiga ni kifoga githerukie ori tari mwetu muthenya o irio tu cia gukoiga muoyo ici ti borithi cia kawaida ti police stations cia kawaida ici ni iria cietagwo safe houses nyumba ithondeketwo ciri cia kurutirwo maundu ta maya wanyitwo wiko ndumenyaga muthenya ndumenyaga utuku ndumenyaga mathaa ona warekio ndumenyaga warekio muthenya uriku mundu akoragwo atukanirwo biu kuratuika utukanagirwo no gatukanio biu meciria magathongomanio ruo ni ruo rutahana ruo na nikio rona andu amwe nginya kuma hindi ria marekirio aya ni andu matari mahota gukorwo makiaria ngithie na mbere na gatheti no ya The Standard na ori gegoririkanie we Davida murimi na ne joyo cio niguo wendi waku irio cia kuhuthira kuhe mahiu maku mahiu ndiroiga horo wa ng'ombe nguku na ngurwe urahe irio cia Nice Choice Animal Feeds ithondeketwo ni ataramu kuma kambuni ya Nice Mwea aya mena irio mathondekete na standard iria cietagwo cia international ikiro cia kimabũrũri gutigirira we wahuthira irio ici ni ugukorwo wina baida na mahiu maku ni mekuranwo na mirimu koguo wathie nduka-ini ndugetekere kuhingicwo wite irio cia Nice Choice Animal Feeds tondu thiri tiege thiri ya faida na umithio thiri niyo wathie kugura nduka-ini oho ni wega ugure mutu wa ngima kana wa ngano mutu wa Nice Extra Premium mutu mathondekete na utaramu na ni mutu fortified kuga wina uguni mwiri-ini we wendete mucere wa Bishori Original mena mucere wa Nice Pure Bishori na we uracaria handu ha guthie gwika shopping kana handu ugithie gwikira ngari yaku maguta we thavari-ini wakinya haria Mwea igira Nice Digital City hano hari na mikawa handu ungiria irio no ngigicererwo uraririre wenda gutwara family yaku handu megukena handu ti hangi ni haria Nice Digital City gicoka gatheti-ini Deputy President wa gatene Rigathi wa Gachagua riu ni okireire wanagi othiete na bena kuoneka uyu ni wanagi wa ihoto cia ukinyaniria na gaka ni kaundu gakoretwo gakirorerio nyumba cia mohoro Gachagua ni ahuhite biringi na koiga nyumba na andiki a mohoro ni makoretwo magiukirirwo na gwikiririo mikana na maundu maya mothe marekeka ati nigetha muingi wa bururi wa Kenya wigo ndumaini Gachagua kiaria ekore wa Munyoro Nyeri County ni arogete ati thirikari ni yambikite kampeni ya gukirira na guthikiriria nyumba na andiki a mohoro na koiga gaka ni kamucoro gacoretwo nigetha andiki a mohoro makirio biu na maundu maya marenda gukorwo magikika mbere ya githurano no aroigite ino ni party ni koragwo kuo mbere ya githurano akoiga mubango ukoragwo uri gukirira andiki a mohoro na nyumba cia mohoro nigetha andiki amwe a mohoro makorwo ni megukira na aria hihi marathie na mbere na kwaria maundu maria me mama ni makoragwo magiukirirwo ona angi managerwo ngero na angi makaga na angi magacoka kuragwo president we mwene ni akoretwo akioneka akihithukira ngatheti ino ya The Standard no Gachagua ni arita President William Ruto amenye nyumba cia mohoro itire nothu nake na nyumba cia itire na thina nake thina ni ati president ni akoretwo na maundu maingi ta maheni atwirie kanwa-ini gake maheni maciraniro itakahingio na mathina maria angi maria makoretwo mekuo ta maundu ma unyitani wa migwate maundu ma njuragano na maundu ma ungumania na uchumi wa bururi uria uroneka ni uthiete na mbere na guthuka Gachagua ni aroretie hongo cia kimabũrũri na honge cia wandiki wa mohoro bũrũri-ini wa Kenya cietikire kugitira wiyathi wa andiki a mohoro na acoka arera andiki a mohoro mathie na mbere na kwiyumĩria
kwereria na hindi ciothe makorogwo makiaria mahindi ria marahe muingi uhoro wa ma. Gachagua nerigite ati andiki a mohoro ni mehitiirwo na kuratwika aria marandika ta ciiko cia ngukumio aya ni mehitiirwo na aria marorota utingiaru wa githirikari na muno aroiga andiki a mohoro aria maregete kugurwo na mbeca nio methina-ini na aria na nio mehatikaini iria nene. Ni araheanite muhiano na mwandiki wa mohoro urahuritwo akioya mbica hindi ya maandamano ma kiumia githiru na aracoka araheana muhiano na igeria ria kunyitwo kwa migwate ria editor wa gatheti ino ya The Standard na andiki a mohoro a kambuni ya Media Max aria makoretwo magikirio mikana ndeto yothe ndeto ratario ni gatheti ino ya The Standard githi na mbere na gutariria maria me gatheti ino na gatheti ino riga kwina ngucanio nene thiini wa ithugunda ria Linda Mwananchi. Ngucanio iratwika ni ciige mwerekera wa Linda Mwananchi no kuratwika ati Linda Mwananchi no gwikorwo ni kuingiririo iraingiririo maundu maya mothe mambitikana thirikari no ko kuri andu maguritwo no andu aya matire manetekera kwiyumiria wega kuga ni kurugo maguritwo no ko ni andu maratutira thirikari wira mario thiini wa ithugunda riri ria Linda Mwananchi. Atongoria Linda Mwananchi riu maroneka makiaria miario itiganite igie kuria Linda Mwananchi ifati gukorwo igithie na haria ifati gukorwo ikinyitanira nao. Linda Mwananchi ni gutwikaga no yende kunyitanira na atongoria aria angi a mung'ethaniro nigetha me hamwe magagikorwo making'ethanira na President William Ruto na gaka niko kaundu karia kena ngarari. Mundu ta Caleb Amisi uria roiga ni umwe wa aria mambiriria Linda Mwananchi aroiga aca gutire hindi meguthie muungano-ini na mung'ethaniro na kwanja ona aroiga ndangenda guthie muungano wina Rigathi wa Gachagua thiini. Amisi aroiga ni erite Edwin Sifuna ati ndangithie kana akera Edwin Sifuna ndagathie handu Gachagua ri na Amisi ni aroiga ati nima andu matirenda President William Ruto no ningi gacoka akoiga nima andu matiganire na mung'ethaniro uria wiho ati andu marenda mung'ethaniro fresh kana marenda utongoria mweru bururi-ini wa Kenya. Koguo ni aroiga mung'ethaniro uria wiho onaguo ti mwega na akoiga arenda Edwin Sifuna ndagathie na kana ndakagie na ngwataniro na Rigathi wa Gachagua. Ngucanio ici igithie na mbere na ni ironeka ni rathi na mbere na kwiha ni korerwo ati giki nikio gitumi kia mucemanio wa Linda Mwananchi mucemanio urari wikike kuria mwena wa Githii ati giki nikio gitumi kiria gitumite mucemanio ucio utiririo. Aya ni andu na ngucanio andu mena bara na ni bara cia mwerekera wigi ithugunda riri ria uria Linda Mwananchi ngirikia na maria megatheti-ini ino ya The Standard. Riu igoti inene riathite President William Ruto athondekanie cabinet yake weru kaini ni gathi kuigana rimwe cigioka kuinikirira akora rutite wira uyu na arerirwo uguo ni igoti gukirwo ati cabinet uria hana thaa icio guo ndihingitie mendekithia ma watho uria witagwo wa maiganania kana watho uria witagwo wa 2/3. Cabinet-ini kwina atumia mugwanja no ririkanaite cia cabinet ni 25 uguo giki ni gikiro gitakinyite kiria gia kiwatho gia 2/3 tondu giki ni gikiro gia 28%. President akerwo ihinda ria thiku igana neta mieri 3 mieri ina akorwo agithondekania cabinet yake weru. Gatheti ya Daily Nation ndeto nä ä rä a ngå tarä irie atä abitha aregenyu kwa gä thirikari rä u nä o marä kwa må rigo wa mawaganu mao handå ha gå korwo makä oya må rigo å yå kå nengereria må ingä wa bå rå ri wa Kenya arä hia igoti tio marä å kaga kå rä hä ra waganu wa abitha maregenyå kä te a bå rä thi. Nä gå kiuga atä abitha å rä a wagera ngero nä we å rä rä haga hathara ya ngero ä no na itua rä rä naturwo nä igoti rä appeal. å yå nä å ndå å roka gå korwo å kä ritå ra abitha mä kora arä a makoragwo makä ruta maå ndå matagä rä ire maå ndå mau nä wa watho marä o thä inä wa thirikari na å yå nä å ndå mwega tondå å yå nä å ndå å roka o hĩndĩ ĩrĩa ciĩko cia njũragano cia borithi ikoretwo cieheriirie. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na rũgano rũngĩ rũhana atĩ thirikari nĩ yambĩte kũrũgamia mũbango wa inspection wa ngari ciothe private. Thirikari ĩgetĩkĩra nĩ atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. Maũndũ maya marĩrĩtwo mekwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngathĩti ĩno gatarĩria Kenya kwĩna inspection centers 17 iria itarĩ na ũhoti wa gũthũrima ngari ciothe iria irĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngari iria ci bũrũri wa Kenya nĩ makĩria ma ngari milioni 4 ona korwo mambĩrĩria wĩra ũcio ũmũthĩ nĩguo kũrĩ tingĩhota kũũruta. Koguo maũndũ macio nĩ mambĩte kũrũgamio. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngĩũka